Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa ceceni ĩno ya Kũrana, twĩrĩ ndĩgũkũrehera marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbũgua Men. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na mbere ya tũthikĩrĩirie marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria riboti ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP mũthenya wa ira. Reke twambe tũrore ngathĩti ya Taifa Leo nĩ marĩkũ ĩrauga mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Taifa Leo ĩrathiĩ na mbere na kuga ni sare baada ya sare. Ĩrathiĩ na mbere na kuga maafisa wa polisi nchini wataanza kuvalia sare mpya kuanzia Ijumaa na kutekeleza ile ya rangi ya samawati iliyozinduliwa wakati wa utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sare hizo zitachukua nafasi ya zile za sasa zinazovaliwa na maafisa wa polisi wa kawaida, huku polisi wa utawala APS na kitengo cha kupambana na ghasia GSU wakitarajiwa kuendelea kutumia sare zao za sasa. Rũgano rũrũ rũgathiĩ na mbere thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ. Na rũgano nguonete haha ũguo thĩinĩ wa karatathi ga kanana. Muhoozi adai kwamba atawania urais mwaka wa 2032. Ũyũ nĩ mwana wa Yoweri Museveni ũrĩa ũkoragwo agĩtongoria jeshi ya Uganda. Arauga nĩ arenda kana nĩ anamezea mate kiti cha urais mwaka wa 2032. Thĩinĩ wa mũbira, Bruno aendelea kutawala huko Celtic nje ya EPL. Ũyũ nĩ mũthaki wa Manchester United ũrĩa wakorirwo akiuma thĩinĩ wa Manchester United na akĩingĩra thĩinĩ wa timu ya Celtic. Nĩ arathiĩ na mbere na kuonania maumĩrĩra mega mwena ũcio. Rĩu nĩ ngũkũrehera macio megiĩ iharo thutha wa gũthikĩrĩria marĩa me thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũnyita ũgeni o rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kũrana. Karibu sana na asante kwa kujiunga nasi. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ngucanio cigĩte ho nĩ ũndũ wa kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ya IEBC no hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gĩthurano. Mamwe ma maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩreka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩharĩria gĩthurano nĩ kwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa ũgũri wa macini iria ikahũthĩka maũndũ-inĩ maya megiĩ gĩthurano, o ũndũ ũmwe kandarathi ya ũhea ya arĩa megũkorwo magĩcabithia maratathi ma gĩthurano. No maũndũ maya mothe nĩ magĩte na ngucanio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratemanĩtio wega nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ aratarĩirie ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩreka maũndũ mataringaine, ona akoiga ũrĩa kandarathi ĩno yothe ĩthogetwo, na atĩ kandarathi ĩno yothe ĩthogetwo nĩgetha kambuni ya kuma kũrĩa South Korea ĩtagwo Meru Systems ĩtuĩke atĩ nĩyo yaheo kandarathi. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrekirwo na kĩrathogwo na kĩrathondekanio nĩgetha kambuni iria ingĩ ciothe irendaga wĩra ũyũ cikio na nja, kambuni ya South Korea ĩheo kandarathi ĩno. Na nĩ kũratuĩka kandarathi ĩno rĩu ona nĩ teheanĩtwo yetereire kĩrore, na kambuni ĩno ningĩ ĩgacoka ĩgekĩrĩrwo nganja, ĩkerwo kũrĩa guothe ĩkĩthegia gĩthurano nĩ kũndũ kwanagĩa na thigithigi. Gachagua nĩ aroigĩte maũndũ maya no nginya makorwo makĩigwo ũtheri-inĩ, tondũ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa andũ aingĩ mirioni 55, na haha ha gĩthurano nĩ ũĩ hanenda gũcina bũrũri. Koguo maũndũ maya mothe megiĩ ngucanio icio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga ũhoro wa rigging Thunderbolt, nayo ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga ũhoro wa ciũria, queries over Korean poll kits bidder. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ĩna rũgano tofauti rwa page 1 nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno nĩ gũtarĩria ĩratarĩria, ĩroiga ũhoro wa Craft Financiers trapping Kenya into massive avoidable debt. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa akombithania a mbeca, andũ makoragwo mena wara mũingĩ, makoretwo makĩhũthĩra wara nĩgetha maikie Kenya mũtego-inĩ wa mathirĩ. Na kũratuĩka aya nĩ akombithania makoragwo mena wara nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na gũthondeka baida, no kĩũndũ-inĩ gĩkĩ bũrũri wa Kenya ũgatema birioni. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria haha nĩho tũthiĩte na mbere na gwĩkora thĩinĩ wa irima iriku rĩa mathirĩ, tondũ tũkoretwo tũgĩkomba mbeca kũrĩ andũ mena wara gũtũkĩra, magagĩkorwo o no maũndũ mao maragucĩrĩria, nĩ maũndũ mao marathondeka, no bũrũri wa Kenya o gũkĩire ũrathiĩ na mbere na kũhorokera irima-inĩ iriku rĩa mathirĩ. Maũndũ macio magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto torĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ĩno nĩ ndeto ĩrarikĩrio mũno ĩgiĩ maũndũ maya ma ngucanio cia tenda ici cia kamĩtĩ ya IEBC. No itambĩrĩirie na ngathĩti ĩno, Family Bank nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC na njĩra nene mũno, akoiga ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩroneka ĩna mabango ũtarahithĩka wa ũici wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na aroiga kaũndũ gaka karekwo gũkĩhũthĩrwo System ya kĩ-digital. Ĩno nĩ system ya digital ya wikia wa kura ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea. Ĩno nayo nĩ kambuni ĩtagwo Miru Systems. Aroiga mũbango haha nĩ gũthoga register ya wikia wa kura, na oho atĩ hena mũbango ũngĩ wa kũhinyĩrĩria kana tuge kũgiria andũ gũkanaikia kura kũrĩa kũĩkaine wega atĩ nĩ kũrĩa mũng'ethanĩro ũkoragwo ũkĩiyũkio mũno, kana kũrĩa President William Ruto kũramenyeka ngumo yake nĩ ĩthiĩte ĩgacoka thĩ, na koguo nĩ atete kura atĩ kũndũ kũu andũ nĩ makahinyĩrĩrio nĩgetha makorwo magĩthogwo ũrĩa matagagĩkorwo magĩikia kura. Kamĩtĩ ya IEBC ndĩkĩrĩ ĩragĩcokia thitango ici cia Gachagua, no Gachagua we nĩ aroiga kamĩtĩ ĩno ya IEBC no nginya ĩtherie wega ũrĩa kandarathi ici cia mĩtambo ya gĩthurano iheanĩtwo, na akenda maũndũ maya mahithũranio kwĩrwo na kandarathi ici ciheanĩtwo nũ. Aroiga maya nĩ maũndũ ma bata mũno tondũ gĩthurano ti ũhoro wa mũndũ ũmwe, gĩthurano nĩ ũhoro wa bũrũri wĩ wothe. Reke ngũhe ndeto ĩno wega ta ũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Naroko 101.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank's Keep Growing Movement. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia o ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ, ona kana kũheo promotion. No ma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya o manini. Gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkĩrutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing Movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Na harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra, Stanbic Bank marakwĩra keep moving. Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Haya, ngĩcokerera na ngĩkũhe ndeto ĩno wega. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC na kuiga kwĩna mũbango wa ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkaiywo. Gachagua aroiga nĩ kũbangĩtwo gĩthurano kũiywo, na aroiga atĩ maya nĩ maũndũ makahũthĩrwo mũtambo wa kĩdigito. Ũyũ nĩ mũbango kana nĩ mũtambo ũrĩa ũratuĩka atĩ ũrarehwo nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea, nayo kambuni ĩno ĩretwo Miru Systems Limited. Na Gachagua koria gĩtũmi gĩa kambuni ĩno gũkorwo nĩ ĩratindĩkĩrĩrio kũheo kandarathi ĩno. Aroiga maũndũ mothe nĩ maroneka ĩno nĩ kambuni ĩrathiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩrio kandarathi ĩno, na maũndũ maya magagĩcoka gũkorwo nĩ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa tũroneka rĩu twĩ mwaka-inĩ wa gĩthurano. Gachagua akĩaria na andĩki a mohoro araragia e gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Karen. Nĩ aroigĩte atĩ kandarathi ĩno yothe ĩthondekanĩtio nĩgetha ĩkorwo nĩ kũgwĩra kambuni ĩno ya South Korea, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩa mũtaratara mũthoge wa tendering. Aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩthogothanĩtio nĩgetha kambuni ĩno ĩtagwo Meru Systems gũcoke gũtigĩrĩrwo atĩ nĩyo yakorwo ĩkĩiyũkia kana nĩyo yaheo kandarathi ĩno. Gachagua nĩ oigĩte kamĩtĩ ya IEBC no nginya ĩrute na yonanie ũira wothe nĩgetha kũmenyeke no watuĩte itua rĩa technical specifications, no waigĩte maũndũ marĩa no mũhaka makinyanĩre harĩ thĩinĩ wa kandarathi ĩno. Na akoiga arenda gũkorwo akĩonio nginya minutes ya kamĩtĩ ya gĩtaaramu, nĩ arenda minutes icio itemanio nĩgetha Kenya makorwo magĩtaũkwo nĩ ndeto ĩno, na akoiga kuonanio maratathi mangĩ mothe ma bata, na ningĩ gũkorwo gũkĩhithũranio maũndũ ma ũthuthuria wa ũrĩa gwacokire gũkinyanĩrio atĩ macini nĩ igũkĩgũrwo. Gachagua aroiga haha ha specifications nĩho hacokire kũingĩrĩrio wenji na ũkũri, na akoiga atĩ mendekithia mothe nĩ gũthiũrwo mathiũrĩtwo nĩgetha maingĩrane na ũhoti wa kambuni ĩno ĩretwo Miru. Na Gachagua akoria wĩra wa Hassan Joho na vice chairman wa kamĩtĩ ya IEBC wĩtagwo Fahima Arafat Abdara, aroiga wĩra wao harĩ maũndũ-inĩ maya mothe ma ũheani wa kandarathi kana itemi rĩao rĩarĩ kĩ. Aroiga aya nĩ andũ marĩ na itemi rĩtaramenyekana, na nĩkĩo aroria ciũria ici ciothe. Nĩrĩo Gachagua arerĩte chairman wa kamĩtĩ ya IEBC wĩtagwo Erastus Thekon atĩ ena itua rĩa bata rĩa gũtua rĩa either kũrũgama na Kenya mirioni 55 kana agĩthure gũcina bũrũri ũyũ, na araririkania Ethekon atĩ ona kwamũrwo gwake kuo kwenyewe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩ na ciũria, na Kenya nĩ mekĩrire maũndũ maya mothe nganja. Gachagua nĩ oiga atĩ Ethekon nĩ oĩ ũhoro ũyũ wothe, no nĩ gũkira akirĩte, nĩ oĩ maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere, na akoiga itua rĩa kandarathi rĩrĩ nĩ rĩrĩkĩtie gũtuo atĩ gaka nĩ kaũndũ getereire tu gwĩkĩrwo kĩara, na atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa kũheana kĩrĩa aroiga atĩ nĩ ta kĩũndũ kĩngĩtwo ta kandarathi. Aroiga kandarathi gĩkĩ gĩothe kĩraheanwo gĩkĩ no kĩũndũ kĩa mĩnyonyo ĩrĩa ĩtagwo ya PR. Aroiga gĩkĩ kĩũndũ kĩrekwo nĩgetha mũingĩ ũcoke gũtuĩka nĩ wahumbĩrwo maitho, na atĩ kandarathi nĩ ĩrĩkĩtie kũheo kambuni ĩno ĩtagwo ya Meru System, atĩ maũndũ maya mothe ũraigua magĩthiĩ na mbere atĩ anga hena kandarathi ĩrathiĩ na mbere na gũthũrimwo. Aroiga maya nĩ maũndũ ma PR nĩgetha mũingĩ ũtururio. Na nĩgetha mũingĩ ũhumbwo maitho. Nĩ aroiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrabangwo haha, kĩũndũ kĩrĩa kĩrabangwo no kĩmwe tu, nĩ kĩbango kĩa ũici wa gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire mwaka wa 2027. Gachagua agĩthiĩ na mbere no aroigĩte atĩ kambuni ĩno ya Miru Systems nĩ kambuni ĩcũngagĩrĩria thigithigi mabũrũri-inĩ maingĩ harĩa hothe yathiĩ yahutania na maũndũ ma gĩthurano. Gũkũ Kenya, Gachagua nĩ aroigĩte atĩ kwĩ maũndũ matakoretwo magĩthiĩ wega ma gĩthurano, na akaheana mũhiano na gĩthurano kĩarĩ kĩnini gĩa kũrĩa mwena wa Magarini, kũrĩa aroiga atĩ o ũyũ aragweta vice chairman wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ũretwo Fahima atĩ he maũndũ ekire, maũndũ mataringaine kana maũndũ matagĩrĩire, maũndũ mangĩtwo nĩ mahĩtia ma gĩthurano, na atĩ riboti yothe nĩ yaheanĩtwo kũrĩ chairman ũyũ wĩtagwo Ethekon, no ona Ethekon ahetwo riboti ĩno gũtirĩ ũndũ ekire. Aroiga kwĩ maũndũ ũyũ vice chair ekaga, maũndũ matagĩrĩire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Magarini, na riboti ĩno yaheanwo kũrĩ chairman wa kamĩtĩ ĩno gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo. Gachagua agĩthiĩ na mbere nĩ aroigĩte atĩ kambuni ĩno ya Miru nĩ ĩrĩtwo nĩ president we mwenyewe, atĩ President William Ruto we mwenyewe nĩwe wĩrĩte kambuni ĩno ĩkorwo ĩgĩthondekania register ya wikia wa kura werũ, na akoiga kwĩna mũbango wa gũkorwo atĩ aikia a kura kuma icigo iria mũng'ethanĩro ũnyitagwo mbaru mũno nĩ makahihinywo nĩgetha magithio kĩhoto gĩa gũikia kura. Na haha nĩ aragwetete gĩcigo kĩa Western, akagweta gĩcigo kĩa Mount Kenya, na akagweta gĩcigo kĩa Lower Eastern. Aroiga gũkũ kwĩna mũbango wa gũtigĩrĩra andũ matigagĩkorwo makĩona kĩhoto kĩao kĩa wĩkia wa kura. Nĩ aroiga kwĩna mũbango oro ta ũyũ wa gũkagiria andũ makorwo makiumĩra gũikia kura kũndũ ta mwena wa Laikipia, Kajiado, Kisii, Nyamira, Nairobi, Nakuru, Narok, o ũndũ ũmwe na icigo ingĩ ta kũrĩa mwena wa Trans Nzoia. Rĩu Gachagua nĩ arenda Miru Systems ĩigwo kũraya mũno na mĩtaratara ya ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya, na akoiga ona kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩra Kenya kana mendekithia ma Article 227 ya gatiba nĩ makinyanĩire. Maya nĩ mendekithia megiĩ public procurement kana ũgũri wa mũingĩ. Aroiga maũndũ maya nĩ mabatiĩ gũkorwo kana nĩ mahingirio thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno yothe kana ũgũri na ũheani wa kandarathi ĩno yothe ya kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Gachagua aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩcoretwo nĩgetha mendekithia mothe marĩa mekũheanwo moke maingĩranĩte kina kamĩtĩ ĩno kana na ũhoti wa kambuni ĩno ya Miru, na nĩgetha kambuni iria ingĩ ciothe cicoke gũtuĩka nĩ ciaigwo nja, maũndũ mothe monekane atĩ nĩ morotithia atĩ wĩra ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheo kambuni ĩno ya kuma bũrũri wa South Korea. Kambuni ĩno ya Miru, Gachagua akiuga, aroiga atĩ nĩ ĩrehete mathĩna kũrĩa guothe ĩthiaga, kũndũ ta mabũrũri ma Asia na kũrĩa kũngĩ Africa, na akagweta mabũrũri ta Iraq, bũrũri wa DRC. No agwetete mathĩna marĩa kambuni ĩno yacũngĩrĩirie bũrũri wa Philippines na kũndũ kũngĩ ta kũrĩa gwĩtagwo Kyrgyzstan. Mwene kambuni ĩno, ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria, nĩ mũndũ wĩtagwo Jin Bok Chung, na atĩ nĩ mũndũ wĩ rekondi njũru ya kũrĩa guothe athiĩte wĩra nĩ tondũ wa mĩtambo yake gũkorwo ndĩkinyanagĩra. Na Gachagua akaheana gĩthĩna kĩnene kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie bũrũri-inĩ wa DRC. Ũndũ wacokire gũthũka mũno nĩ atĩ mĩtambo ya kambuni ĩno nĩ yahagũkire, na moimĩrĩra ma gĩthurano kũndũ kũingĩ magana ma ceceni ona kũrĩa DRC matiacokire gũtarwo. Koguo Gachagua nĩ aratarĩria akoiga gũkũ bũrũri-inĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩoya kambuni ta ĩno, tondũ kũrĩa guothe kambuni ĩno yanathiĩ maũndũ maticokaga gũikara wega. Ihinda-inĩ oro rĩu, kambuni ĩngĩ ya Kenya rĩu nayo nĩ yũkĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC na njĩra nene. Gaka nĩ kaũndũ gathiĩte nginya igoti-inĩ rĩa maũndũ maya ma procurement, na kambuni ĩno rĩga atĩ kamĩtĩ ya IEBC yokire ĩgĩthondeka mendekithia mothe megiĩ macini cia gĩthurano nĩgetha maũndũ maya makorwo nĩ mekũingĩrana na ũhoti wa kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea. Ĩno nĩ kambuni o ĩno ĩretwo Miru Systems. Kambuni ĩno ya Kenya nayo ĩretwo Garadirel Investment. Wakiri wa kambuni ĩno nĩ ũraiga atĩ kamĩtĩ ya IEBC yaheanĩte kandarathi ĩno ĩkĩmenyaga wega atĩ gĩkĩ no kĩũndũ gĩa gũteithia akenya thaha, tondũ maũndũ mothe macoretwo nĩgetha kambuni ĩno ya Miru Systems yũke ĩrwo atĩ nĩyo yahotana. Maũndũ mothe maheanĩtwo ũrĩa kambuni ĩno ĩgũka ĩrwo atĩ nĩyo hingĩtie mendekithia marĩa me haha mothe. Haha to ũhoro wa macini cia gĩthurano, hena nginya tender ya ũcabithia wa maratathi ma gĩthurano. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩrathiĩ gũkorwo kĩna ngucanio. Wakiri wa kambuni ĩno aretwo Julius Miiri nĩ aroiga atĩ ona matierĩtwo ũhoro wa value ya tender, no ona materĩtwo ũhoro wa value ya tender, nĩ merĩtwo makorwo magĩkĩra ciringi mirioni 30 cia tender security, na akoiga atĩ mũtaratara ũyũ wothe wa tender warĩ tu o kĩũndũ gĩa gũthiĩ nduma-inĩ. Aroiga nĩ ta kĩũndũ gĩa gũthiĩ nduma-inĩ wĩ muohe maitho, tondũ gũtirĩ ndũmĩrĩri kamĩtĩ ya IEBC yendaga kũrekereria, na gũtirĩ ndũmĩrĩri kamĩtĩ ĩno ya IEBC yendaga kũhe kambuni iria ingĩ ciothe, nĩgetha kambuni ici ingĩ ciothe iturure nduma-inĩ na kambuni ĩmwe ĩkorwo yo noyo yarĩirwo nĩ ũtheri. Ũyũ wakiri wa kambuni ĩno nĩ aroiga kambuni ici ingĩ ciothe nĩ kũritũhĩrio ciaritũhagĩrio maũndũ nĩgetha mũhotani wa kandarathi ĩno akorwo no ũmwe tu, na mũhotani wa kandarathi ĩno endaga akorwo no kambuni ĩno ya South Korea ĩno ĩtagwo Meru Systems. Ũyũ wakiri aroiga kambuni iria ingĩ ciothe itiaheagwo ndũmĩrĩri cia bata, ciaigĩtwo nduma-inĩ ikaritũhĩrio maũndũ nĩgetha gũtuĩke atĩ no kambuni ĩmwe yacoka gũkorwo nĩ yakinyanĩria maũndũ marĩa mothe kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩrenda. Ona mũno wakiri ũyũ nĩ aroiga atĩ ona technical standards kana ikĩro cia gĩtaaramu cia Macini iria ciendagwo atĩ matieragwo nĩ ikĩro ihana atĩa, na matiheagwo maratathi mamwe, atĩ maratathi mamwe maheagwo marĩ vague na maratathi marĩa mangĩ marĩ na ndeko na ndeto itarĩkĩte, ndeto nuthu itarataũkĩka, na mangĩ matuĩka atĩ marĩ na ũhoro nuthu, nĩgetha kambuni ici ingĩ ciothe ithongomanĩrwo. No kambuni ĩno ya Meru Systems yo yambarare, nĩgetha ĩkĩheo kandarathi gũtirĩ ciũria cikũrio, andũ mekwĩrwo ĩno noyo kambuni ĩrahotire kũhingia mendekithia ma kandarathi. Koguo kambuni iria ingĩ ciothe ciheagwo maũndũ nuthu manuthu, na makacoka makaheo ningĩ maratathi mangĩ mena maũndũ matarataũkĩka, nĩgetha o maremwo nĩ kũhingia mendekithia ma kambuni kana ma tenda ĩno, nĩgetha kambuni oro ĩmwe ĩcoke gũtuĩka nĩyo yakinyanĩra. Mũhiano nĩ maroiga atĩ ona ndũmĩrĩri ya kwĩrwo maheane quotation, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrwo mekũheana quotation ya mbeca irĩkũ. Matierĩtwo. Ndũĩ no wĩrwo quote ũheane ũkĩhuga mbeca nĩ dora cigana, kana wĩrwo ũkũhũthĩra mbeca cia Kenya. Kĩũndũ kĩu matierĩtwo. Na atĩ ona kũmwe kamĩtĩ ya IEBC ndĩameraga nĩkĩ marendwo matware. Nĩ mũrerwo mũikie mendekithia manyu ma kandarathi, no mũtirerwo nĩkĩ gĩkĩ mũrerwo muge no mũhote gũkorwo mũkĩendia. Aroiga maũndũ maya mothe marĩ macore nĩgetha kambuni ĩmwe ĩkinyanĩre. Na wakiri ũretwo Mĩri nĩ aroiga atĩ mũhiano kamĩtĩ ya IEBC nĩ oigĩte atĩ ũkĩhoya kandarathi ĩno ũkorwo wanekithia ithurano 11, atĩ kamĩtĩ ya IEBC oigĩte nĩgetha ũkorwo nĩ ũkinyanĩire gũkorwo ũkĩheo kandarathi ĩno, ũkorwo wanekithia ithurano 11. Wathiĩ thĩinĩ wa website ya kambuni ĩno ĩretwo Meru Systems, ona onoguo maroiga mekithĩtie ithurano 11. Koguo maũndũ maya magathiĩ makaringana. Cira ũyũ wĩ mbere ya tribunal ya kandarathi cia mũingĩ, na no ũragĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio, no tũrĩ o hau. Rĩu kamĩtĩ ya IEBC nĩ yambĩte kũrũgamia mũbango wa ũgũri wa macini cia kũhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Na gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte thutha wa mũng'ethanĩro gũkorwo nĩ makaĩte na kuga ũyũ nĩ mũbango wĩho wa ũici wa gĩthurano. Kwĩna nginya cira wa gũkĩrĩra mũbango ũyũ. Ũyũ nĩ cira ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bodi ya kũmũrĩka maũndũ mothe megiĩ ũgũrania wa mũingĩ. No thĩna haha nĩ ũmwe, nĩ atĩ review ĩno yakĩria thikũ 14, kana hihi macira maya makorwo nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩgucia magoti-inĩ. Maya nĩ maũndũ mangĩgĩkorwo magĩũka gũtuĩka gĩthĩna kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Maũndũ maya mahota gũcũngĩrĩria gĩthĩna kĩngĩ. No nginya kamĩtĩ ya IEBC nao makore atĩ nĩ megũcenjia mĩbango na maũndũ marĩa metagwo ma mahinda kana timeline ĩrĩa makoretwo makĩheana ya meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka tũrorete. Kĩrĩa haha kĩambĩte kũrũgama nĩ maũndũ megiĩ ũgũri wa macini cia kũhũthĩka gĩthurano-inĩ, na maũndũ ma ũcabithia wa maratathi ma wikia wa kura kũratuĩka onamo nĩ mambĩte kũrũgama. Gũtarĩ na indo ici, ũririkane gũtirĩ gĩthurano. No kamĩtĩ ya IEBC nĩ yugĩte ũgũri wa indo iria ingĩ cia gĩthurano, indo iria ciĩtagwo non strategic kana indo itarĩ cia bata mũno itahutanĩtie hasa hasa na gĩthurano, ũgũri wa indo icio ciothe nĩ ũrathiĩ na mbere. Koguo maũndũ marĩa marũgamĩte no maya ndagweta, maya ma macini cia kũhũthĩka gĩthurano-inĩ na maũndũ ma ũcabithia wa maratathi. We Rigathĩ wa Gachagua haha maratathi ma gĩthurano nĩ arahithũrĩtie, akoiga kambuni ĩtagwo Deraru nĩ kambuni ĩrĩ na ũhoti wa gũcabithia indo ta ici, nĩ ĩcabithagia indo ta mbeca na indo ta ici cia kũhũthĩka ta maratathi ma gĩthurano. Nĩ aroigaga atĩ ĩno nĩ kambuni ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ amwe a bũrũri wa Kenya, na aroiga maũndũ maya mothe mohithanĩtio na ũcabithia wa maratathi maya ma gĩthurano. Kamĩtĩ ya IEBC rĩu haha no nginya ĩkorwo ĩgĩthitora, tondũ ici nĩ thitango nditũ mũno. No nginya kamĩtĩ ĩno ĩkorwo nĩ ĩgwĩka maũndũ ma gũcokia mwĩhoko wa Kenya harĩ mĩtaratara ya gĩthurano. Timeline ya kũrora gĩthurano-inĩ nayo reke ngũtarĩrie ũrĩa ĩhana, tondũ ĩhana ta ũũ: Oktoba gwĩkinya 15, ciama ciothe cia gĩũteti ibatiĩ gũkorwo ineanĩte marĩtwa ma abithaa ao na signature cia abithaa acio ikorwo ineanĩtwo. Oktoba 30, mawatho ma ciama megiĩ nominations mabatiĩ gũkorwo maneanĩtwo kũrĩ registrar wa ciama cia gĩũteti, na maraneanwo kũrĩ registrar nĩgetha mahũrwo mũhũri. No gũgĩkinya Novemba 6, mawatho macio ma nominations marĩa marĩkĩtie gũthũrimwo nĩ registrar mabatiĩ gũkorwo maneanĩtwo kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. February 10 mwaka wa 2027, abithaa wothe wandĩkĩtwo nĩ thirikari no nĩ arenda gũkanarũgama gĩtĩ o kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene, no nginya akorwo agĩtiga wĩra wa thirikari nĩgetha akĩrore maũndũ-inĩ maya ma campaign. March 16, ciama ciothe irerwo nĩ igakorwo ineanĩte list ya membership kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC na ndũmĩrĩri ya gĩthurano kĩa wamũrani kĩrĩa gĩtagwo kĩa nominations. Mweri 8 mweri-inĩ wa gatano, ciama ciothe cia gĩũteti irerwo igakorwo irĩkĩtie maũndũ ma nominations, na ngarari ciothe cia nominations ikorwo rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũthikĩrĩrio, nĩgetha ngarari ta icio icoke gũtuĩka nĩ igũtuithanio. Kũrĩ mweri o icio 8, mũndũ wothe ũrarũgama atarĩ na kĩama, arĩa metagwo independent, marerwo magakorwo maneanĩtwo, o mũndũ aneanĩte rĩtwa rĩake na aneanĩte rũri rwake rũrĩa akahũthĩra kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Mweri 24 mweri-inĩ wa gatano, mũndũ wothe ũretha gĩtĩ kĩa president arerwo agakorwo agĩtwara signatures itanyihĩire 2000 cia aikia a kura thĩinĩ wa kaunti, nacio itanyihĩire 24. Gaka nĩ kaũndũ gagekĩka mweri 24 mweri-inĩ wa gatano. May 29 nginya Juni 11, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ no nginya agakorwo Kwandĩkithĩtio na agacoka kũiyũkio nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Koguo angĩgĩkorwo nĩ wenda gĩtĩ, ũririkane maũndũ ma kũiyũkio na kũneana maratathi maku kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Maya nĩ maũndũ marekĩka kuma mweri 29 nginyagia mweri 11 mweri-inĩ wa gatandatũ. Tareke ngũtarĩrie, presidential candidates magacokia maratathi mao gatagatĩ ka mweri 29 wa gatano nginyagia Juni 11. MPs nĩ kuma May 29 nginyagia Juni 1. Senators nĩ kuma mweri 29 mweri wa gatano nginyagia Juni 2. Governors, Juni 3 nginyagia Juni 6. MCAs nĩ Juni 2 nginyagia Juni 11. Women reps nao nĩ June 7 nginyagia June 11. Ngathĩti ĩyo no ĩraiga ngucanio ciothe cia wamũrani ibatiĩ gũkorwo irĩkĩte, ithikĩrĩirio na igatuithanio gũgĩkinya June 23. Mweri ũcio ndagweta, May 29 nginya August 7, nĩ ihinda rĩrĩa rĩtagwo rĩa official campaign. Koguo campaign ciothe igakorwo igĩkĩka ihinda rĩrĩa official, tiga haha ngĩ andũ meheaga mahinda mao. Campaign official ihinda nĩ kuma mweri 29 mweri-inĩ wa gatano nginyagia mweri 7 mweri-inĩ wa kanana, na campaign ciothe igathira August 7. Nĩ kuga campaign igathira thikũ 3 mbere ya gĩthurano. Tũgĩkinya mũthenya wa kerĩ, August 10, gĩthurano gĩkorwo gĩgĩkĩka. Nĩ ngũtithia na ngĩcoka. Ndũgathiũre mũtambo, nĩ tũracokereria. Ĩĩ, tũcokererie, tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ndatithia. O rĩngĩ mwĩroreri, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Kũrana. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marĩ metha-inĩ ya magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ kahinda kangĩ ngwenda gũkũria na gĩtĩo mũno, kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, nĩ wega ũsubscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ũcio auma nĩ mũthuri ti Gatonye wa Mbũgua Men na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ, agĩthiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũrakenio nĩ video ĩno, na no wega ũgakĩmĩ like harĩa mwena wa YouTube in support of this channel. Gĩkeno gĩakwa kuona nĩ ũcokereirie. Reke tũcokererie kũrĩa magathĩti-inĩ. Karibu sana. Kayũ ka Mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, thaa icio nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 6, ngacokereria na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ndakwĩra ndeto njega kuma gwa kambuni ĩtagwo Maridadi Mo. Ũngĩcoka ngathĩti-inĩ, mũini wĩ ngumo nene mũno wa nyĩmbo cia country wĩtagwo Dolly Parton nĩ arĩkĩtie gũkua. Dolly akuĩte na mĩaka 80 na arakuire thutha wa gũtindĩkwo kwa ihinda inini tu nĩ ndwari ya cancer. Ona arakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Dolly Parton ararĩ mũini mũtĩĩku na mwandĩki wa nyĩmbo wĩ gatũ, ararĩ mũthaki wa thenema, ararĩ mũhũri wa biacara na mũnyitanĩrĩri andũ arĩa metagwo philanthropist. Ũyũ nĩ mũndũ ũrarutaga mbeca ciake gũteithĩrĩria andũ. Dolly Parton nĩ mũndũ weyakire kuma ũkĩa-inĩ mũnene. Kwao maciarĩtwo marĩ 12, maciarĩirwo o kanyũmba kahũthũ oro ũguo ka mbaũ kũndũ gũtarĩ mbeca. No ngathĩti ĩno ĩroiga ona matarĩ na mbeca, nyũmba yao kana mũciĩ wao kwaihũrĩte rwĩmbo. Nyina atũraga ainaga nyĩmbo cia kanitha, na hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kũina cia kanitha akaina nyĩmbo traditional, nyĩmbo cia gĩtene. Mamwe ma mathĩna marĩa Dolly agereire nĩ mwacokire kũinĩra nyĩmbo ciake, ta rwĩmbo rwake rwĩtagwo Coat of Many Colors. Nĩ oigaga ũrĩa nguo yake yahũrĩtwo iraka nginya ĩkahana mũkũnga mbura. Nĩkĩo oigaga nguo ĩno, nguo ĩno yacokete ndũngĩamenyire rangi wayo ĩkĩgũrwo nĩ ũndũ wa iraka cia marangi tofauti. Dolly ambĩrĩirie kũina nyĩmbo arĩ o mwana mũnini, akĩina mũno nginya radio na TV cia kwao itũra ikĩmũkũrana, akĩina nginya agĩkũranwo kũndũ gwĩtagwo Nashville. No kĩrĩa gĩatũmire oimĩre biũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa athire thĩinĩ wa Porter Wagoner show. Porter Wagoner onake arĩ mũini wĩ ngumo mũno. Haha nĩ wacokire kũmenyeka mũno, na haha Dolly Parton nĩ acokire kũgĩa ngumo ta ndegwa ndũi nĩ ũndũ wa mũgambo wake na ũkengu wa mĩtheko hĩndĩ ciothe. Dolly Parton nĩ mũndũ ũrathekaga ona akĩina. Gaka nĩ kaũndũ karonanagia nyĩmbo ciake iroimaga o ngoro thĩinĩ. Hĩndĩ nĩ yakinyire yake ya gũtigana na Porter Wagoner haha nĩgetha akorwo akĩrũgamia ta mũini kĩũmbe, na hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire gũtunga rwĩmbo rwĩ ngumo rwĩtagwo I Will Always Love You, rwĩmbo rwacokire gũcokerwo nĩ mũini wĩtagwo Whitney Houston thĩinĩ wa thenema ĩtagwo Bodyguard. Arĩa matoĩ rwĩmbo rũrũ kabere macokire kũrũmenya hĩndĩ ĩrĩa rwacokerirwo nĩ mũini ũyũ wĩtagwo Whitney Houston. Na Dolly acokire aruta rwĩmbo rũrũ rũkĩũmbũka nginyagia number one, na rwacokerwo nĩ Whitney rũgĩcoka ningĩ o gũkinya nginya namba 1. Rwĩmbo rũrũ rwaikarire rũrĩ namba 1 kahinda ga ciumia 16 kĩmũrutio. Dolly Parton ainaga nyĩmbo cia maũndũ make mũno, maũndũ marĩa agereire, ta rwĩmbo rwĩtagwo Jolene. Ainagĩra mũirĩtu akĩmwĩraga ndũkandunye mũthuri, na nĩma he kairĩtu getagwo Jolene gathakaga na gagathekia mũthuri we wĩtagwo Carl Dean. Kairĩtu gaka karutaga wĩra thĩinĩ wa bengi, gathiaga kahe mũthuri we gĩcimairo, mũthuri wake akĩenda kũmumuthũka na akĩona nĩ egũtunywo. Ĩno nĩ bengi yakoragwo kũrĩa mwena wa Nashville. Dolly nĩ acokire kũgweta thutha-inĩ atĩ mũthuri we nĩ ũndũ wa gũkenio nĩ kairĩtu gaka atĩ ndatĩraga bengi, atũraga athiaga bengi na ndendaga gũtungatwo nĩ mũndũ ũngĩ athiĩ bengi, endaga. gũtungatwo nĩ kairĩtu gaka tu getagwo Jolene. Ndore ona nĩ akinyaga handũ akoria mũthuri we, ndũgĩthire bengi mũno na ti atĩ twĩna mbeca icio nyingĩ, nĩguo agĩcokere kũmenya athiaga nĩ ũndũ wa kairĩtu. Nĩ ainĩire kairĩtu gaka rwĩmbo agĩkera ndũkandunye mũthuri, ona gũtuĩka nĩ njũĩ wĩna ũhoti wa kũndunya. Na ũndũ-inĩ wa mwanya, kairĩtu gaka nĩ ndoiga getagwo oro ũguo, getagwo Jolene, no nĩ endete rĩtwa rĩrĩ, koguo na akĩina rwĩmbo ndacenjirie rĩtwa rĩrĩ. Kairĩtu gaka kainĩrwo rwĩmbo no gũtiga gatiganie na mũthuri wa Dolly biũ. Na Dolly na Dean macokire gũikara me kĩhiko-inĩ hakuhĩ mĩaka 60. Dean gũkua akuire mwaka wa 2025 thutha wa gũikara kĩhiko-inĩ na Dolly Parton kĩhiko kĩa mĩaka 59. Dean na Dolly na Dolly macemanĩtie marĩ anyinyi mũno mwaka-inĩ wa 1964. Hĩndĩ ĩyo Dolly Parton arĩ na mĩaka 18 nake Dean arĩ na mĩaka 21. Gũtuĩkaga atĩ makĩonana, ũcio warĩ mũthenya wa Dolly Parton wa mbere gũthiĩ kũrĩa Nashville, na athiĩte nĩgetha agĩthambie nguo ciake. Athiĩte kĩthambĩrio-inĩ kĩa nguo, kĩmwanake gĩgĩũka atĩ kĩna kĩ pick-up gĩkũrũ, na kanda ĩno yokire ĩkĩruta mũtwe nja ĩkĩmwĩra, we nĩ ũkũhĩa nĩ riũa mũno. Nĩ ta kanda ĩno yendaga Dolly aingĩre pick-up-inĩ yake, no Dolly nĩ aregire. Kanda ĩgĩthiĩ ĩgĩpark pick-up, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ he Dolly, ĩkĩambia kũmũhe ng'ano nyingĩ. Magĩthiĩ nake nginya gĩthambĩrio kĩa nguo. Dolly akĩambia kũruta nguo ciake macini-inĩ agĩcikũnja, kanda no ĩramũhe ng'ano, na hau hau kanda ĩkĩhoya date ya mbere. Dolly Parton nĩ aregire, no kanda ĩno yainũka thutha-inĩ nĩ yacokire gũtwĩra atĩ ainũka oigire mũirĩtu ũcio no ngũmũhikia. No nĩma nĩ magĩcokire kũhikania na thutha-inĩ magĩcoka gũikara mĩaka 59. No Caldine we ndathiaga nyĩmbo-inĩ cia Dolly Parton. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ mũndũ notoriously private, nĩ mũndũ wendaga gũikara maica make. Rĩu erĩ nĩ makĩrĩkĩtie kũhurũka, maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti ĩno na mbere, Akenya mena ihinda inyinyi mũno rĩa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthandano wa mbura ya El Nino. Ataramu a rĩera rĩu maroiga atĩ mbura ĩno ya mũthandano wa El Nino no yambĩrĩrie o na mweri tũrathiĩ mweri wa September. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũroiga atĩ counties 20 nĩ ikwambia gũkorwo ikĩamũkĩra mũthandano wa mbura ĩno ya El Nino mweri ũkĩte. Kũndũ ta icigo imwe cia kũrĩa mwena wa Western na icigo imwe cia mwena wa Rift Valley igũkorwo ikĩambĩrĩria kwamũkĩra mbura ĩno mweri-inĩ wa September. No icigo icio ingĩ cia bũrũri igũkorwo ikĩambĩrĩria kwamũkĩra mbura ĩno kwambĩrĩria mweri wa Oktoba. Na ataaramu nĩ maroiga ĩno nĩ mbura ĩgũkorwo ĩkiura ĩrĩ ya mũthandano, nĩ mbura ĩgũkorwo ĩnene mũno. Na ataaramu nĩ moigĩte atĩ kũndũ kũmwe ĩno nĩ mbura ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩrĩ o nene nginya mweri-inĩ wa Januari. Kũndũ kũrĩa kũrerwo atĩ mbura ici nĩ igũkorwo inene mũno na nĩ igũkorwo ciĩ njĩhu nĩ gũkũ Nairobi, Kiambu, Nakuru, Nyeri, Meru, Embu, Machakos, Kitui, Makueni, Kajiado, Bungoma, Kisii na kũrĩa mwena wa Kakamega. Ataaramu maroiga Nairobi mbura ĩkambĩrĩria gũthandana kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa Oktoba. Nĩ maroiga andũ meharĩrĩrie, mbura ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkiura na mũthandano ũterega kuonekana. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, rĩu MP wa Mount Elgon etagwo Fred Kapodi nĩ andĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi, na borithi. Aya nĩ borithi arĩa marathiĩ na mbere na gũthuthuria gĩkuũ gĩa kansura wa tene na mũhũri wa biacara wĩtagwo Nathan Wasama Masai. Kapondi etĩtwo nĩ borithi nĩgetha akorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri yake mũthenya wa Jumatatũ, na andũ 6 nĩ marĩkĩtie kũnyitwo ũthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Wasama nĩ kũrathwo arathirwo na agĩcoka kũragwo. Arathirwo nĩ njangiri ciarĩ na nduthi igĩcoka gwĩthara, na arathirwo o thutha tu wa kwanĩrĩra kuga atĩ nĩ akarũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa MP mwaka-inĩ wa 2027, na nĩkĩo andũ aingĩ makoretwo makiuga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩohithanĩtio na maũndũ ma gĩsiasa. Famĩlĩ yake nĩ ĩkoretwo ĩkiuga mũndũ wao ndorĩtio kĩndũ kĩngĩ, orĩtio maũndũ ma gĩsiasa. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, mũrĩmi, ndakorwo ndakwĩra ũhoro wa irio cia Nice Choice Animal Feeds. Nĩ irio ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kambuni ya Nice Mwea. Wathiĩ gũkũ nĩ ũkuona irio cia ngũkũ, cia ng'ombe na irio cia ngũrwe, na wahe mahiũ maku irio ici, mahiũ maku nĩ megũkũhe umithio tondũ nĩ megũgĩkorwo mena baida. Ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, we uga ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds. Mũtu wao nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wa Nice Extra Premium. Mũcere wao nĩ wa Bishori ĩrĩa original, Nice Pure Premium. Na wathiĩ harĩa Nice Digital City, haha nĩ ũkũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu, ũhurũke wega, wĩkĩre ngari maguta, wĩke shopping. Nice Digital City nĩ barabara-inĩ ĩno ya gũthiĩ Embu harĩa ũguo Mwea, hau wakinya hau nĩho ĩrĩ. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation na ũhoro wa ngucanĩrio cia tenda cia kamĩtĩ cia IEBC. Gaka nĩ kaũndũ karatarĩrio, ndigũcokera no maũndũ torĩa ndatarĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Nĩma gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ngucanio. Ngucanio ĩratuĩka atĩ maũndũ maya mothe marekagwo nĩgetha o kambuni ĩmwe tu, kambuni ĩretwo Meru Systems Limited, nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea, atĩ ĩcoke ĩtuĩke atĩ nĩyo yakinyanĩra nĩgetha kandarathi ĩkorwo ĩkĩheanwo kũrĩ kambuni ĩno. Na Gachagua nĩ aroigĩte atĩ maya mothe nĩ maũndũ marabangwo nĩgetha gĩthurano kĩa mwaka tũrorete gĩgakinyĩrĩra kũiywo kana gũthiorwo. Ngĩtigana na macio, ngĩthiĩ page 12 ya ngathĩti ĩno, borithi Rĩu nĩ megũcenjia uniform nĩgetha makorwo mena uniform njerũ. Nĩ uniform ĩrĩa makoragwo nayo ĩkoragwo na kĩrangi kĩa blue gĩcamu. Ĩno nĩ uniform ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩkweherio. Ĩno nĩ uniform ĩrĩa yarehirwo mwaka wa 2018 na President William Ruto akarugũria uniform ĩno njerũ ya borithi mũthenya wa rũciũ. Gaka nĩ kaũndũ gagekĩrwo kũrĩa mwena wa Kĩganjo Nyĩrĩ. Ndeto nĩ cikoretwo cikiuga atĩ borithi onao matiendete kĩ uniform gĩkĩ makoragwo menakĩo, ona Kenya nĩ moigaga kĩ uniform gĩkĩ ti gĩthaka. No andũ moigaga uniform ya tene ĩcokio. Andũ matirakoretwo makiuga ũhoro wa uniform njerũ, no rĩu kũracoka gũtuĩka ĩhĩ ona ti ĩrĩa ya tene andũ mendaga mekũkorwo Nĩguo kũrĩ makĩreherwo uniform njerũ. Macio mothe na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no gũkũririkania ndĩrakũririkania. Ũcio nĩ mũthuri ti Gatonyo Murkomen na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe agĩtũmenyithia mohoro marĩa mauma thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwakũrana. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kĩrĩa ũkwĩrĩgĩrĩire thĩinĩ wa video ĩno nĩ wakorwo ũkĩonana nakĩo, na kũngĩkorwo ũguo nĩguo, no wega ũgakorwo ũkĩ like video ĩno nĩgetha ũgakorwo ũgĩ support channel ĩno. Ngacoka ngakũria we ũtarĩ ũra subscribe, korwo ũgĩ subscribe nĩgetha mũthenya wa rũciũ tũkĩ release tabarĩra ya mũthenya wa Friday, mũthenya wa mũico wa kiumia gĩkĩ, ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Eni twakorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano kana ta riboti ĩyo ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP mũthenya wa ira, kũrĩa tũrakorirwo tũkĩigua ũhoro ũcio wĩgiĩ macini cia ithurano. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna draw cia UEFA Champions League irakorirwo ikiumĩrĩra, na timu nĩ irakorirwo cigĩkĩrwo kĩrĩa gĩtagwo league phase-inĩ kũrĩa mwena kana cigakorwo cigĩkĩrwo thĩinĩ wa pots iria cigakorwo cigĩthaka thĩinĩ wacio. No wega tũgakorwo tũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ iharo kũrĩa iharo-inĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na timu nyingĩ ta timu ya Barcelona, Arsenal na Manchester City na Inter Milan, Liverpool ciĩ thĩinĩ wa pot 1, nayo Manchester United ĩ thĩinĩ wa pot 2 ĩ hamwe na timu ta Roma, Borussia Dortmund, timu ta PSV na Real Betis hamwe na Porto, ona Aston Villa ĩrĩ o thĩinĩ wa pot 2 ĩyo. Thĩinĩ wa pot 3, timu cia EPL iria hatirĩ na timu ona ĩmwe ya EPL ĩ thĩinĩ wa pot 3, nayo bado pot 4 hatirĩ na timu ya EPL. Koguo timu cia EPL nĩ inya. Hena timu ta ya Manchester United, timu ya Arsenal, timu ya Manchester City, Liverpool na timu ya Aston Villa hamwe. Icio nĩcio timu iria irakorwo ikĩ represent kũrĩa Ngeretha thĩinĩ wa UEFA Champions League. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday, nĩ ngwenda gũtigana fixture ya EPL tondũ ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ĩyo nĩ round of 2 kana game week 2, kũrĩa Crystal Palace ĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnyita ũgeni Manchester City mathaa ma thaa 4. Ũcio nĩ mũthenya wa rũciũ. Naguo mũthenya wa Saturday, mathaa nĩ ma thaa 8 gũthiĩ ũguo nginya mathaa ma thaa 1:30, timu cigakorwo cigĩthaka Liverpool na Nottingham Forest. Thaa 8:30, Bournemouth ĩkorwo ĩgĩthaka na Everton, Coventry City ĩkorwo ĩgĩthaka na Hull City, nayo Tottenham ĩgakorwo ĩgĩthaka na Newcastle. Nĩ mũbira mũnene ũgakorwo ũgĩthakwo kuma kĩndũ thaa 1:30 hau ũguo. Naguo mũthenya wa Sunday, kwambĩrĩria mathaa ma thaa 10 gũthiĩ ũguo nginya mathaa ma 6:30, Chelsea ĩkorwo ĩkĩnyita ũgeni Brighton, Leeds ĩkorwo ĩkĩnyita ũgeni Brentford, nayo Sunderland ĩkorwo ĩgĩthaka na Fulham, nayo Manchester United mathaa ma 6:30 ĩgakorwo ĩkĩnyita ũgeni Ipswich Town. Nayo naguo mũthenya wa Monday kwĩna mũbira mũnene ũgakorwo ũgĩthakwo thaa 4. Timu ya Arsenal nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ gũcerera timu ya Aston Villa. Kwanja mũbira nĩ ũgakorwo wĩ mũnene tondũ Aston Villa nĩ ĩrĩkĩtie kũ make changes na in preparation cia gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa UEFA Champions League. Nayo Arsenal, o ta kawaida, no timu nene, nĩyo ĩrakorirwo ĩkĩoya gĩkombe mweri thĩinĩ wa season ĩyo ĩrakorirwo ĩkĩhĩtũka. Koguo ũcio nĩ mũbira ũgakorwo ũgĩetererwo kũrorwo mũno nĩ andũ aingĩ. Ririkana Unai Emery nĩ arakorwo akĩonekana e thĩinĩ wa meharĩrĩria manene mũno nĩgetha akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa UEFA Champions League, na hena mwĩhoko atĩ ahota gũkorwo agĩkinya handũ hanene hanene thĩinĩ wa UEFA Champions League akorwo ndagakorwo agĩkinya thĩinĩ wa fainali. Ũguo nĩguo gũkĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. O rĩngĩ njoe mweke ũyũ gũkũririkania we ũtarĩ ũra subscribe thĩinĩ wa channel, ũkorwo ũgĩ subscribe nĩgetha hĩndĩ ĩyo yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, we nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio wĩ wa mbere. Asante sana nĩ ũndũ wa gũcagũra na gũtũtambũra gũkũ gwakũra na tũkũmenyithie marĩa mauma thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu kuma gũkũ nginya mũthenya wa rũciũ, reke tũkĩrĩe karĩko, tũgacemania mathaa o ta maya o gũkũ gũkũ gwakũra. Na kwaheri kwa sasa na asante sana.